Ti 7 nĩ 3. Ona ĩno 5 tũrarenga 2. Twĩ hamwe? Ona ĩno 5 tũrarenga kĩ? Makorwo me kĩ? Tũtionete kĩrĩa mekĩte na ĩno 2. No ta mũhonoki ũtatungataga Ngai agacoka akwĩra Ngai amũhe mwĩrĩ mwerũ. Ngai no akũrie ũyũ ũngĩ ngũnĩ ũngĩ ũnyarirwo ũranyarirĩte ũyũ ũngĩ. Ĩ tondũ ona ũcio mũkũrũ ndũrathambagia na ndũrawĩkĩraga nguo, ũrenda mwerũ wake. Koguo na 7 ndĩngĩoneka tondũ na 2 imewashinda. Nĩguo na maũndũ mau tũkũmaria openly with all the courage that no, hakuna miaka 7, ni miaka 2 tukizagesa sana 3. Kwa hivyo 2026 wote waende tucoke ithurano. Kama kiongozi wenyu, I'm your father, I'm your spiritual father, I must give you direction and I must tell you where we are. Tuko kwa maombi, we are not heading to the right direction. Tupige magoti na tuite Mungu. Amani ni muhimu. Umenye gutari thayo andu aitu ndiĩ kana nĩ mũrĩ muona bũrũri ũtarĩ thayũ ũrĩa ũkoragwo hana. Ciana ciumaga thukuru cikarigwo kwao kwarĩha. Ciana ciaku ikarĩhwo nĩ bathi ya cukuru kana ikawalk, makinya makarigwo kwao kwĩha. Kũbometwo gũkagũithio thĩ. Mwĩrorere video cia Rwanda hĩndĩ ya Hutu na Tutsi. Mwana ainũkaga gakora kwao ndoĩ nĩ ha, nyina na ithe nĩ akuũ, nĩ gũcinwo. Na andũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ndarateme ngũngĩ kana kũmũcira nĩ kĩndũ kĩngĩ, no tondũ matirĩ a ruga ĩmwe, o tondũ matiaragia rũrĩrĩ rũmwe, nĩkĩo mũndũ ekuoya kahiũ athece ũrĩa ũngĩ kana ateme ũrĩa ũngĩ. Tũrahoya andũ aitũ kuma rũgũrũ mamenyerere bũrũri. Andũ aitũ a kĩrĩma arĩa marĩmaga rũgũrũ na mena maũndũ na kũu mamenyerere bũrũri. Na ithuĩ arĩa maikaraga gwitũ tũmamenyerere. Kenya nĩ itũ ithuothe na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũũrio harĩa araikara. Koguo tunaomba amani kila kona. Na andũ arĩa mangĩhana ta megũtũhũrithania atĩ aya na aya, ithuĩ tũtirĩ hau. Ithuĩ tũtirĩ hau, tũĩ andũ othe nĩ aitũ. Itũ arĩa me harĩa hothe marĩ bũrũri, gũtikagĩe politics cia kwĩra aya mũtiagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ, kana aya matiagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ, kana ũyũ ndagĩrĩirwo gũkorwo mũtongoria. Tunasema tuko Kenya moja, na mũndũ akwenda gũtũhũrithania tũtirĩ hamwe nake. Ta kanitha wa priesthood tauga tũrenda thayũ. Thayũ kila kona. Thayũ Mombatha, thayũ Lamu, thayũ Kirinyaga, thayũ Naikuru, thayũ ona kũrĩa gwĩtagwo Kitutu Masaba na Nyaribari Chache. Na mahoya na kũrora nginya T V-inĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũtikanokĩre mũthenya ũmwe mũkore mũkore thirikari yugĩte gũtirĩ gwĩkĩra nguo. Mũtigĩkĩra nguo rĩngĩ na nĩkũhĩtũkirio ũtukũ. Ũgaikara njaga mbere ya ciana ciaku. Tondũ mũconi nĩ ũhĩtũki. Ndikwenda kũthiĩ mwena ũcio mũno. Mau mangĩ nĩ ngari ya Sunday ingĩgĩkorwo itarĩ muoe. Ingĩkinyia. Ingĩgĩkinyia Sunday itarĩ muoe. Tũrũgamĩrĩre kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo na kĩhoto kĩrĩa kĩho. Nĩ tũĩ wega andũ arĩa twathurire na nĩ tũĩ kura twaikĩirie andũ aigana na ballot paper yarĩ na andũ aigana. Acio angĩ tũtiũĩ nĩa. Tuikare o hau kana tũcoke irebe-inĩ twarĩre gĩũthi kĩngĩ. No ũrĩa twaugire nĩ twaugi. Twĩ hamwe. Si namna hiyo? Tumeelewana? Nionyeshe kama tumeelewana mkono hivi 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 hivi. Thank you. Asante sana.